Ĩno aracokanĩrĩria andũ ake thukũ itarĩ haraihu mbura nĩ kũgĩa. Ĩĩ, nĩ tuone kanyeki. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ Mũciri, nĩkĩ Nyĩrĩ mwĩgucirie ũguo hĩndĩ ciothe? Ona kiumia kĩhĩtũku Nyĩrĩ nĩyo yegucĩte mũno mũno tũkĩrora icigo cia gatagatĩ ga bũrũri, Kiambu, Nyĩrĩ, Embu, Nyĩrĩ nĩyo ĩregucia ona ndagĩka ĩno ĩrĩ o thutha. Nĩkĩ kĩũru, Mũciri? Ũhoro ũyũ wa kura thĩinĩ wa Nyĩrĩ to rĩu, ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ho na nĩ kamũrimũ niĩ ingiuga ta atongoria ona arĩa manakorwo mbere itũ matirĩ mahota gũcokanĩrĩria andũ mũno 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 gwĩciria gĩthurano nĩ kĩĩ. Ũhoro ũcio niĩ taniĩ wanathĩnia ũngĩkĩrora ndirĩ mũndũ mũnini, ndĩ mũndũ ũikarangĩtie matukũ. Kwoguo ũhoro ũcio na ndanagĩthurana na ndanakaya arĩa angĩ magĩkaya, no twakinya gĩthurano ũhoro ũcio ũgathiĩ kahora. Niĩ ingĩamba njuge ti rĩu, ĩyo nĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ ithuĩ atongoria. Mũndũ wothe ũngĩhota kuonia andũ njĩra raini ĩyo, na nĩ aingĩ ĩ arĩa tugaga na gĩthweri washikadau, tuge twĩna wĩra wa kũruta ta atongoria nginya ũrĩa inyuĩ media, tondũ ona mwagweta Nyĩrĩ rĩ, mũtikĩrĩ wa Nyĩrĩ na Kenya. Koguo nĩ tũkwenda twĩcirie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, andũ mathomithio mone bata wa gĩthurano. Aya. Ũguo noguo ingiuga, no tũtikĩrĩ ũru mũno. Nĩ ũrakĩigua ta harĩa ngiumĩte Kĩeni, no ithuĩ tũgĩtongoretie nĩ ũraiguire. Koguo no ngĩgitĩre Kĩeni na andũ a Kĩeni harĩa marĩ hau mwaigua ndorĩrio kĩũria kĩu, mwĩkĩre hinya, na nĩkĩo njũkĩte Inoro, nĩkĩo ngĩũka na kũu no njũgũma nguoya. Aya. Ĩĩ, nĩ tũtwoya. Ũtanamba kuoya njũgũma rĩ, Ĩĩ. nĩ wauga atĩ Kĩeni nĩ ĩtongoretie, na nĩma nĩ ũkĩrora thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩkĩte wega. We wĩ ta mũteti na mũtongoria thĩinĩ wa constituency ya Kĩeni rĩ, nĩ makinya marĩkũ woete kuona andũ nĩ meyandĩkithia ũrĩa kwagĩrĩire? Reke tuge tondũ ona akorwo ndikĩ kũrĩa gatagatĩ ga ũtongoria ta mũndũ wanona na mũndũ ũrona hau kabere rĩrĩa ndanoimagara kana nyumagara, ona ta rĩu no ndĩrakiumagara ngĩarĩria andũ ta makanitha-inĩ harĩa ndagĩa na kamweke, ndiraga kwaria kiugo kĩu andũ metĩkĩre guoya kura mũno mũno mũno, tondũ twĩna wĩra mũnene mũno wa kwamba kũgitĩra Uhuru Muigai na tũgĩcoka kũmwethera thigari ciake ta mũciri wa Kĩoma nange tũgagĩcietha nakĩ? Ĩ tũgagĩcietha nakĩ? Koguo niĩ mwene nĩ ndutĩte wĩra harĩa ngũhota, harĩa hotete. Ndikwenda gwĩtwara harĩa itakinyĩte, no harĩa hotete nĩ ndĩraria na nĩ ndĩra challenge kwanja andũ anyinyi, tondũ andũ anyinyi tawe ũguo ndĩrakuona ũrĩ mũnyinyi na angĩ ndĩrona gũkũ, inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ tũrũmagĩrĩra mũno ithuĩ akũrũ, na nĩ inyuĩ mũratũma ona ithuĩ twage gwĩkia gũteng'erania na maũndũ macio. Nĩkĩ? Koguo nĩ inyuĩ, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ itekwenda gũtinda ngĩtarũra gũkũ tondũ mũrĩ o ciana ciakwa ĩ, no mũhaka twaranĩrie. Andũ anyinyi nĩ tũkwendwo na thukũ icio itigarĩte tugerie mũno ona inyuĩ mũtũteithie. Nĩ ndamba ndagũcokeria atĩ niĩ mwene nĩ ngeretie arĩa hotete na nĩ ngũthiĩ ona mbere thukũ iria itigarĩte. Tũgĩakinya mweri wa kanana, ngwĩciria ngiri icio 5 cia Kĩeni nĩ igũkorwo ikinyĩte 10 kana ona 20. Aya. Thank you so much. Ngeri ngiuga we mũteti Mũciri Kĩũma rĩ, andũ mararigwo atĩrĩrĩ, wambĩrĩirie ũteti rĩ? Na njĩra nguhĩ, wambĩrĩirie ũteti, thabarĩ yaku ũteti ĩkoretwo ĩhana atĩa na wambĩrĩirie? Tacokera kĩũria kĩu ũrĩa wanjũria. Wambĩrĩirie thabarĩ yaku ya ũteti rĩ? Haya, niĩ rĩ, ingĩkwĩra thabarĩ yakwa ndigũcoka thutha mũno, no ngũkwĩra ndambĩrĩirie ndĩ Kagumo College ngĩthomera warimũ 1972, na o ũrĩa andũ magĩtukanaga ũkona nĩ wauga kaũndũ, ũkona andũ nĩ makuorota. I became a student leader at Kagumo College, no ũndũ ũcio nĩ wathire mũno rĩrĩa ndatuĩkire mwarimũ, tondũ ndambĩrĩria warimũ 1980 ndĩ na mĩaka 33. Nĩ ndathurirwo nĩ arutani kũmatongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa arutani kĩa nati. Koguo ũteti ũcio kwanja wa gũtongoria ciũgĩ cia Nyĩrĩ na Kenya, tondũ ndagĩtagĩra mwarimũ nginya Kenya, tondũ ngĩkinya kũrita ta rĩrĩa ndaritaire mĩaka ta 20 mĩthiru, no yarĩ ĩrĩa twetaga ya kũhoya, no nĩ ngĩheagwo kanyamũ kanini Ka wa kũgũra retire, cukari ya maritadi teacher. Ũguo ti kũbuta ndabutire. Nĩ ndatongoririe arutani mĩaka 10 ndĩ mũthure thĩinĩ wa Nyĩrĩ in a committee of 18, na ngĩritaya ndarĩ vice secretary NAT Nyeri branch in 1997, na gũtirĩ mwarimũ ũngĩnjikĩria kahiga ũguo. Koguo Nyĩrĩ ũngĩthiĩ ona Kenya nĩ njĩtagwo Kĩũma wa Nati. Kĩũma wa Na Nati. Nyĩrĩ gwĩtagwo Kĩũma wa Nati. Ĩ koguo Kĩeni mwarimũ ũgwĩtwo Kĩũma wa Nati nĩ ararũgama, nĩ aranegena. Kindu ta kiu. Atiriri, Kiuma Wanati. Riu rugendo ruru rwa guthie bunge ndambĩrĩirie 2007. Rĩu ndarũgamire na ngĩkinya irebe na ngĩkena mũno, nĩkĩo njĩtagwo Mũheshimiwa Kĩũma. Na ndarĩkia rũgendo 2013, I was there with Kanini Kega and Warugongo and others, na nikafurahi, ngĩkena nĩ ũndũ wa gũkinya hau. Aya, 2013 rĩ, nĩ wakinyire gĩthurano kana wakinyire o no? Ndathirio irebe, ngĩnyihia kura ya gũthiĩ bunge. Koguo no waigua gũtirĩ hĩndĩ itarĩ rarĩkia rũgendo, tondũ Ngai nĩakoragwo andongoretie. Aya. Yes. Mwaka wa 2016 ndwathurirwo, no ihinda rĩ ndwaingĩrire thĩinĩ wa bunge, no mwaka ũyũ nĩ ũratanya kũrũgama mũmbunge wa Kieni. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie andũ nĩ megũthura na hĩndĩ ĩyo ndwakĩingĩrire thĩinĩ wa Niĩ bunge? Kũringana na ũrĩa kĩeni ndĩraigua ĩkĩaria na ũrĩa njĩtĩkĩtie, ndĩrona kahinda nĩ gaka. Ona hĩndĩ ĩyo ndairũgamaga, ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie, onenda na teng'eranio na kĩgeranio, hingo ciothe mũcira na mũndũ kũrĩ ũrĩa ituĩka number one, no mũhaka gũkinya handũ ũyũ nĩwe wahota. Koguo hĩndĩ ĩyo ndarũgamire rĩa mbere, ũrĩa ndendaga nĩ wahingire. 2013 kũrĩ kĩndũ ndanyitire na kĩeri makĩnyita nĩ ũndũ wa niĩ gũkorwo ndĩho. Koguo gũcindana to mũhaka ũtuĩke namba wĩ gũcindana, gwacindana nĩ watũma andũ mahotane. No kĩhinda gĩkĩ ndĩrenda gũtongoria andũ a Kĩeni, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo kũracirwo. Aya, mũmbunge wa Kieni ndagĩka ĩno nĩ Kanini Kega. Yes. Nĩ atĩa ũrona agwĩte, nĩ agwĩte kĩgeranio haha biũ, kana nĩ atĩa atekĩte ũrona haha ndaingĩra Rĩu rĩ, nĩngwĩka biũ? Mheshimiwa Kanini Kega rĩ, niĩ ngũmũnyitithania na rũgendo rũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ mĩaka 10, tondũ Kanini Kega twarĩ nake tũkĩruta Mheshimiwa Mũrũngarũ. Ndamũgweta na rĩtwa rĩega tondũ akĩrĩ mũtongoria. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo twarutaga Mheshimiwa Mũrũngarũ, twarĩ na gĩtũmi, twarĩ kuo niĩ na Warũgongo na Royal Media. Nĩ ngenaga kwanja rĩu na ngakena mũno nĩ kuona ndĩ haha, tondũ nĩ mwanjethire niĩ ona nditoĩ nũ wamwĩrire mwĩnjethe mũgĩũka gwakwa. Nĩ ndarĩ wa mbere kũrũgama 2007, twarĩ kuo na Kanini tũgĩthura Warũgongo. Warũgongo kwĩ maũndũ matekĩkire, koguo ndikwenda kuga ũhoro wa Kanini. Nĩ rũgendo nĩtũtete maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka nginya maũndũ marĩa mangĩkĩka, tondũ ngwenda ũnyitio atĩ kwĩ maũndũ mamwe na matabataraga mbeca. Gĩthomo nĩ kĩrabatara mbeca gũkĩra Kĩeni na Nyĩrĩ, na no kwaria na aciari na arutani. Maũndũ mangĩ, ona maũndũ maingĩ ta kwaria na andũ anini nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mao mahĩtanire, tũrabatara kũmenya nũ kũmarĩria. Ona mbeca ingĩkorwo thirikari itirĩ kuo, thibitarĩ, dispensary, nĩ tũrabatara mbeca cia thirikari. Tũkũnindio kwaria, twaranĩrie iria irĩ mĩhuko ciume twake. Koguo kũringana nawe, Koguo ndĩrenda Kanini kuga nĩ arutĩte wĩra ũrĩa ndĩrenda kwagĩrĩire? Kuga atĩrĩrĩ, acha ndoiga rũgendo rwa Kanini arĩ kuo akĩona maũndũ marĩa matekĩkĩte rĩrĩa araingĩrire. Ndĩrauga narĩ korwo nĩ wagĩtũteithie, tondũ Kĩeni ndĩgathiĩ na mbere o rĩrĩa niĩ ngatongoria. Korwo no kũgĩe mũndũ ũkũruta wĩra wega, niĩ ona no hurũke. Niĩ njikarĩte kuo mĩaka 37. Koguo ũrarũgama tondũ maũndũ ti mega? Niĩ ndĩrarũgama tondũ Kanini nĩ araremirwo nĩ gũgĩka ũrĩa Warũgongo atekire na mangĩ tuonete. Koguo we mwene harĩa ekĩte ndangĩ ti ũndũ ũngĩtũma akenetie andũ, hapana, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno, nginya mĩarĩrie, mwarĩrie wa mũndũ nĩ ũtũmaga nginya andũ macokanĩrĩre ona mageka maũndũ nĩ wa mĩario. Mĩario ĩki niĩ wĩra ũrĩa mũnene ingĩruta nĩ kwaria, ta ũrĩa njũĩ ndaragia na arutani, ndanaria na arutani, ndarĩ mwarimũ wa primary, ndarĩ mwarimũ wa secondary. Ũkaria na aciari magacokanĩrĩra mageka ũrĩa mũrenda, mbeca ikauma nĩ ũndũ wa mĩario. Nĩwanyita? Koguo nakuo Kĩeni kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkĩte maingĩ, akorwo nĩ ta maĩ, ũkona kaũndũ karenda andũ marakua nĩ maĩ ma kũnyua, na harĩa no wenje gacima, anake atano no makinye handũ mahũthĩre kademu ka rita 5,000, ũkũreheo itinga ndagĩka nini. Mũndũ ndathuragwo okũrũgamĩrĩra mbeca cia CDF. Mbeca cia CDF nĩ kĩndũ kĩnini mũno, no ona korwo no ihũthĩrwo rĩ, sustainability ĩrĩa ya kũrũgamĩrĩra githĩ ti ithuĩ twĩ kũu. Rĩu rĩ, mbeca cia CDF, ũraigua mũndũ arainwo mbeca cia CDF, nĩ ndĩra ticio wathurirwo ũgayage ciathira ũigue kwate na iria nyingĩ nĩ ithuĩ twĩ nacio ũtũorganize twĩke maũndũ. Kũnyitithania andũ kana? Ũnyitanie andũ. Gĩthomo nĩ gĩthiru na ndũraniti ũndũ ũngĩ na ũhetwo resources mĩtoka mbeca ciaku. You see? Ona to uke ũgagĩta arutani na arutani wameta megũka makĩũĩ nĩ ũkũmahe nginya kabetũrũ ũkĩrĩ na indo na no makuheire. Ũhoro ũcio ũngĩaria ũhoro wa gĩthomo, ndĩraria na itherũ, tondũ mwana mũthĩni Menya atho twana tura tuthini tumwe nituonaga tuthomaga na thina tugathoma ukaigua niko koya mucii na koya itura ciana icio imwe itirathoma itirĩ mũndũ wa gũcicokanĩrĩria. Aya. Yes. Muciri Kioma, njĩra Kioma Wanati. Yes. Njĩra Kioma Wanati. Gĩtagwo Kĩoma Wanati. Wathurwo, okorwo nĩ ũgathurwo, tũgĩtanya hihi nĩ ũgathurwo rĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa ũgeka ũgakorwo ũrĩ ũrĩkũ? Reke ngwĩre, maũndũ ma kĩeni nĩ maingĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtungatwo, no nĩ ngathondeka nyamũ ĩrĩa twĩtaga mũtaratara kũringana na locations kana nyamũ ĩrĩa twĩtaga action plan, umenye maũndũ maya. Ta rĩu tuge nĩ tũrenda maĩ, kuongerera maĩ, tũreciria ũhoro wa gĩthomo, nĩ tũreciria ũhoro wa thibitarĩ, nĩ tũreci maũndũ macio twethe priorities. Kĩndũ kĩa mbere ngĩka marĩa mangĩ kĩo gĩthomo, ngwamba kwĩra arutani na aciari njũgũma ya kanua na kĩu nĩ mũkaigua nginya mwĩrĩ ũrĩa ũrĩa gĩgũkĩra na Nyĩrĩ yothe ngamĩcokani na ndeithĩrĩrie Central Province twarie ũhoro wa gĩthomo. Ũrĩa ũngĩ, kĩeni ta itũra rĩrĩa njikaraga, no nyita haha ndĩrahũthĩra itũra rĩrĩa njikaraga tondũ rĩũkaine itũra njikaraga. Rĩrĩkũ, rĩtagwo atĩa? Rĩtagwo Gaturĩrĩ sub-location thĩinĩ wa Narumo location, na Kanini nĩ arokire kũu na aragũra kawanja nĩkĩo atuĩke nĩ wa itũra rĩu, na nĩ wega tondũ kĩeni nĩ gitũ. Ithuĩ tũra no gacibitari ka dispensary mĩaka yothe ndirĩ ndakuona na maico, na niĩ nĩ ndambĩrĩirie ĩmwe, nĩkĩo ũnyite ndĩrĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na kĩeni nĩ ũyũ ũguo. Ngĩambĩrĩria ĩmwe na ĩgĩcoka ĩkĩhũrwo nĩ mũmbunge warĩ kuo, na ĩkĩhũrwo atĩ tondũ nĩ nungamaga, no we ndagĩakire. Kanini nake ndanaka kathibitarĩ. Koguo thibitarĩ nĩ kwendwo kũrĩa gũtarĩ kuono nĩ kwagĩa, tondũ ona mwana ũrĩ cukuru, ona angĩkorwo arĩ mũgĩ atĩ arona na ndathiĩ cukuru, ona mũici rĩ arathĩtwo na ndiramũsapoti mũici, angĩkorwo na mũndũ ũngĩoragĩra thibitarĩ, thibitarĩ tũracibatara hau. Nĩ wanyita maĩ nĩ tũkwenda tũcirie harĩa hataroneka twĩ twega twa kũnyua, ekwe boreholes. Ta rĩu kũrĩ itũra rĩtagwo Sorio, nĩ ũraiguire thirikari ĩraheire andũ mĩgũnda ya Kĩbaki. Nĩguo gũkoretwo na thĩna mũno. Ĩ, Sorry. Kwĩna village mũgwanja na village o village ĩna borehole. Borehole ũcio harĩa ũngĩhe maĩ, maĩ macio ũngĩenda andũ manyue maĩ matheru all over, ũrĩ mũmbunge nĩ mekũnyua. A very cheap establishment, ũndũ ũmwe wa raici andũ manyue maĩ, ũcoka na gwĩciria, okay, ta rĩu itũra njikaraga rĩ mũkuri ndongoragia wĩna gĩthima gĩthiaga 5 kilometers na rĩna ndemu 9. Nũngamĩire kahinda kanene na nĩ ndũire ndegete na taito ya gĩthima kĩu ndatarĩrwo nĩ andũ a thirikari ndege na taito ĩyo nĩkĩo itũra rĩu rĩteithĩke. Ĩna ndemu 9? Ĩna ndemu 9. Nyĩrĩ? Itũra rĩu. Itũra rĩu. Mũke mũcere muone ũciri wa Kĩũma arauga atĩa gũthiĩ bunge, wone kũregana facility, na ngacoka ngona mĩkuri mĩingĩ mũno tondũ anaigua andũ makĩaria ũhoro wa mega dams kũringana na planning ya thirikari. Ũraria ũhoro wa mega dams cia Mount Kenya iraria ikahũthĩra billions na matũra ma kĩeni na kũrĩa kwanja ũraigua kũrĩa gwĩtagwo Karemeno na Narumoro kwĩna mĩkuri mĩingĩ mũno ĩna swamp areas tũngĩenja dams cia gũtũma anake maigana ũna mekĩte. Aya, ndero mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Ehe. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũgakorwo ũgĩthiĩ wamũrani na kĩama kĩrĩkũ? Eh? Ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Ngĩgũcokeria ũhoro wa kĩama, ngũcokeria na na ihenya. Na njĩra nguhĩ. Na njĩra nguhĩ rĩ, ngwenda ũnyite na andũ a kĩeni na Kenya manyite, tondũ ona arĩa matũtongoretie thĩinĩ wa ũteti matitũtaũragĩra wega, no niĩ nĩ ndĩrenda nginya kwĩra andũ ũrĩa kũrĩ. Mũbũrũri ũyũ nĩ wa ciama nyingĩ na nĩcio twarũĩrĩire, na kĩama kĩbuatanagio na mũndũ ũrĩa wagĩthondekire. Ta rĩu Jubilee nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kibaki angĩrĩ ho nĩ angĩretwo Jubilee. Kibaki etagwo PNU, etagwo KANU, agetwo DP, agetwo no auma harĩa harĩa ndathiaga na andũ ake amatigagwo hau. Koguo ciama no tũrĩa inoro rĩrĩa mũndũ mũna kana andũ ana. Aya, ũkarũgama na kĩama kĩrĩkũ kana ndũbangĩte? Koguo ngwenda kuga atĩ kĩama kĩu gĩgũcokeria, ndĩrenda message ĩkinyĩre andũ a kĩeni atĩ ũhoro wa thuti tiguo tũrenda. Uhuru arenda athurĩrwo andũ arĩa makaruta wĩra nake maretanani ake. Niĩ ngarũgama na kĩama gĩtagwo People's Party of Kenya, tondũ nokĩo ndarũgamĩte nakĩo. PPK. PPK, na nĩ hĩndĩ ndanĩrĩra Inoro ndigũcenjia kĩama tondũ nokĩo ndarĩ. Kĩama kĩrĩa ndarĩ nokĩo ngũrũgama nakĩo, tondũ kĩama kĩu nokĩo ciama icio ingĩ ciothe ndagweta, tondũ kĩama kĩrĩa itangĩrũgama nakĩo No kĩama kĩrĩa kĩrahũra Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ Raila tũtingĩnyitanĩra nake. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, na tũgakwendera mawega thabarĩ-inĩ yaku ya ũteti. Tũgakĩhoka nĩ ũkahingia matanya maku. Ah, nĩ wega mũno. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio. Thank you so much. Ngai amũteithie na mũthiĩ na mbere kũhĩgia andũ a bũrũri witũ, na makĩria mũno mwarĩrie andũ a nyinyi, tondũ thĩna ũcio twĩ naguo na Inooro nĩ atũteithia mũno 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 mũno. Mũrute wĩra ũcio nĩkĩo andũ aitũ matigagegere. Aya. Thank you so much. Na wagĩcoka Nyĩrĩ, ũtware ngeithi cia Inooro.